Mathomo ma Mitha, jumaa, kiumia gia keri thutha wa iciariro. Githomo kia mbere. John wa mbere, kiongo gia ithano, kurute muhari wa ithano, inya ikumi na ithatu. Guthoma kuma marua ma muthure John maria ma mbere. Twana twakwa, uria utohoragia uhoro wa guku thi no, tiga uria witikitie ati Yesu niwe muru wa Ngai. We niwe wokeire uhoro-ini wa maĩ na thakame, owe Yesu Kristo. Ndokeire uhoro-ini wa maĩ moiki, okeire uhoro-ini wa maĩ ona wa thakame. Na roho niwe mũira, nigutuĩka roho niwe uhoro ũrĩa wa ma. Amwaira ni atatũ, igũrũ nĩyo ithe witũ, na uhoro na roho mũtheru. Na watatũ ni ũmwe. Gũkũ thĩ nakuo aira ni atatũ, roho na maĩ na thakame. Na watatũ marĩ o uhoro o ũmwe. Okorwo nĩ twĩtĩkagĩra ũira wa andũ-rĩ, ũira wa Ngai wĩ bata makĩria. Amu ũira wa Ngai nĩ ũyũ, atĩ ũira ũrĩa aheanĩte nĩ ũkoniĩ mũriũ. Ũrĩa wĩhokete mũrũ wa Ngai, ena ũira ũcio ngoro-inĩ yake. Ũrĩa ũtetĩkĩtie Ngai, amũtuĩte wa maheni. Nĩ ũndũ ndehokete ũira ũrĩa Ngai aheanĩte ũhoro-inĩ wa mũriũ. Naguo ũira ũcio nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atũheire muoyo wa tene na tene, naguo muoyo ũcio wĩ thĩinĩ wa mũrũwe. Ũrĩa wĩ nake mũriũ, ena muoyo ũcio. Ũrĩa ũtarĩ nake mũrũ wa Ngai, ndarĩ naguo muoyo ũcio. Ndamwandĩkĩra maũndũ macio, nĩgetha mũmenye mwĩna muoyo wa tene na tene. O inyuĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Thaburi, kĩongo kĩa 148, kũrutia mũhari wa 12 nginya 15, ningĩ 19 nginya 20. Icokia, Jerusalemu goca Mwathani. Jerusalemu goca Mwathani. Jerusalemu goca Mwathani. Jerusalemu goca Mwathani. Goca Jehova we Jerusalemu, kĩrahe Ngai waku we Zayuni. Amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩte hinya. Kũu gwaku thĩinĩ-rĩ, nĩ arathimĩte ciana ciaku. Jerusalemu goca Mwathani. Atũmĩte gwaku gũtũre thayũ o nginya ndere, na nĩ akũhũnagia ngano o ĩrĩa ĩrĩ ũnoru. Arekagia uge wake ũgakinya gũkũ thĩ. Ũhoro wake nĩ ũhanyũkaga narua mũno. Jerusalemu goca Mwathani. Ũhoro wake nĩ Jakubu omagĩrĩria, nĩ Isiraeli amenyithagia mĩtugo ĩrĩa athanĩte, ona matua marĩa atuĩte. Ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ ta ũguo. Matua macio make-rĩ, ndũrĩrĩ itirĩ ciamamenya. Jerusalemu goca Mwathani. Igũrũ gũkĩhingũka na mũgambo wa ithe ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, mũiguagei.
Githomo Injili ta uria andiketwo ni Mariko. Ukumia okuri we mwathani. Mariko kiongo kia imwe kuruta mwari wa mugwanja nginya ikumi na imwe. Hindi iyo Johana ni aheanaga uhoro wa kuiga atiri, ni kuri ugũka thutha wakwa uria wina hinya kuri nie. Itaigaine nie nyinamirire njohore miko ya iratu ciake. Nie ndimubatithitie na maĩ, ucio akamubatithia na roho mutheru. Na nigwekirwo atiri matuko macio, Yesu agioka oimite Nazarethi itũũra rĩa Galili, akibatithio ni Johana thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordan. Na kahinda o kau oimĩra maĩ-inĩ, akĩona igũrũ rĩemũkĩte na akĩona roho akĩmũikũrũkĩrĩra atariĩ ta ndutura. Ningĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, wee nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ waku. Injili theru ya Mwathani, nĩ twagũkumia wee Kristo.